Hatunuki sewage. Tunanuka CBA. Hatunuki sewage. Tunanuka CBA. Marokire igoti itũgĩru rũcinĩ rwa kĩroko thutha wa kũhinga thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ moke kuonania ũnyitanĩri na arĩa me njera o makĩinaga minista wa ũrigitani na mwandĩki mũkaru matigithio wĩra. Na ihoya rĩao rĩahinga rĩatuo nĩ njanji atatũ matongoretio nĩ njanji Karanja Wanjikũ kũrekererio kwa atongoria acio ao thutha wa mawakiri a ikundi iria cigwĩkinyĩtie iria nĩ kĩama wakiri LSK gĩa kũrũa na ihoto cia ũmũndũ KNHCR na kĩama gavana COG gwĩtĩkĩrania. Maheirwo ihinda rĩa thikũ 7 makorwo mathondekete ngirimiti gatagatĩ kao na thirikari. Mĩario ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa mawakiri LSK na rũhonge rwa kũrũa na ihoto cia ũmũndũ KNHCR na tarĩki 23 matware mendekithia macio igoti-inĩ na kwaga ũiguano ihinda-inĩ rĩu maikio ngono o rĩngĩ. Mena gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa itua rĩu, mandagĩtarĩ macũacũa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo kĩa Uhuru Park gũkorwo na gĩikaro gĩa gweterera aruna ao. Na hĩndĩ o ĩyo atongoria a mũng'ethanĩro mona mweke wa kũrekereria ũteti gĩikaro-inĩ gĩkĩ no matinaheo mweke nĩ mandagĩtarĩ arĩa mareganire na ũteti o wothe. What the doctors are demanding is peanuts. Nyĩmbo ciaringithio biũ magĩthiaga na mbere na gweterera arunao matarĩ na ihenya. Thinacara na nuthu nĩguo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU Ouma Olunga arekererio kuma njera ya Kamiti, no kũrĩ ona itanya rĩa kũrekererio acio angĩ atandatũ ũtukũ wa ũmũthĩ. No law on earth that is superior to human life. There is no law. And as long as people are in pursuit of their life and their livelihoods, which the doctors are, and which society is, and which the health sector severely needs, there is no law that can be superior than that. Mandagĩtarĩ o magĩthiaga na mbere na kũrũĩra ihoto ciao cia mĩrutĩre ya wĩra kwa mathaa makĩria ya matandatũ matinda haha kĩharo kĩa Uhuru Park na maugĩte yuraga ĩkĩaga matikwehera o nginya atongoria ao marekererio njera kana nĩ rũciũ kana nĩ rũciũ rũrũ rũngĩ makamakora gĩikaro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.